Ruhonge rwa maria maturigiciirie na marurutĩire thirikari ya Nairobi notithi ya mathaa 48 gukorwo matheretie Nairobi kwaga ũguo mang'ethanĩrwo nao nĩ watho. Kũrũmĩrĩra notithi ya NEMA maabithaa a kanju maroka gutheria makiambĩrĩria na barabara ya railways kuria kũraitĩtwo giko igĩtũma arutwo a Kenya Polytechnic kũgoma nĩ mũrukĩ mũru wa giko. Na mvua ikinyesha saa hii watu wataanza tu kuhara direct, alafu wanasema ni doria na ni uchafu tu. Watu wametake that advantage kuchafua zaidi. Sasa mtu anapita anapata mahali ni chafu, pia yeye anaeka uchafu pia. Sasa yeye kama like now upito one mahali ni kuchafu, kama kuchafagiliwa pia wewe unaeka. Ira niguo daraca ya muthurwa irahanaga kuihura giko, na ino nio bica iria tukoranite nayo. Barabara ya Ronald Gala onayo iria irari na ihuba cia takataka na thiteji cuire maratathi-ini therie. Mji huu umekuwa chafu sana, itayarishwe na iwe mzuri kwa sababu tunaona inaogofya. Nairobi ikoretwo na giko gwa ciumia igĩrĩ gũgĩtuĩka ongania a giko matikoretwo makĩrĩhwo. Aikari a Nairobi makiuria thirikari kũnina thĩna ũyũ nĩguo kũhe aikari rĩera rĩega. Tondũ na warĩa mathengagia giko marauga matirĩhagwo. Tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, tarĩu mbathi ta ici nĩ irĩhaga o mũico wa mweri, ũkaigua nĩ mararĩha 8,000. Riu tugakirigwo atiriri kai mbeca ici igithiaga ku. Aria maronganagia giko kuratuika ni kandarathi maraheagwo na ni undu wa marakara makwaga kuriho merikanite nio maraharaganagia giko kuma mikebe-ini iria koragwo ihanditwo tauni thiine. Mucii wa Nairobi uria niguo gicicio gia bururi a Kenya marathingatithia thirikari gutigagirira ati no ikara wi mutheru mahinda-ini mothe. Ngiribotera Inooro TV, njatagwo wa Giko wa Kimani.